Mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Nyandarua nĩ moritio matigeterire ũteithio kuma kũrĩ thirikari kana kuma kũrĩ aciari ao, no ĩndĩ merutanĩrie harĩa mangĩhota kwĩmathĩra ũboco wao wa mũthenya na njĩra iria ciagĩrĩire. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano na andĩki a mohoro mwena wa Mairũ-Inya kanitha-inĩ wa Gatoreki, mũrũgamĩrĩri wa mbeũ njĩthĩ kuma Nyandarua Gĩtaũ Thambaja nĩorĩtie thirikari ĩgĩe na rĩciria rĩa gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩmagĩa na mawĩra na njĩra hũthũ nĩguo mĩtũrĩre yao ĩgacĩre. Mwena-inĩ wake MCA wa Karita Justus Gaita nĩorĩtie andũ arĩa marĩ na mawĩra metĩkĩre kũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra nĩguo kwandandũra ũmenyo wao, kuona nĩũgũkorwo ũrĩ ũguni ona kũrĩ mũingĩ amu nĩgũgũkorwo na atongoria mũtũrĩre-inĩ tũrorete. Youth Career Day nĩgetha tũhote gũbundithia youth aitũ ũrĩa mangĩhota gũcagũra kĩrĩa marenda mũtũrĩre-inĩ wao thĩinĩ wa gĩthomo. At least all county again na small industry ingehota gũteithia youth acio. Sasa youth wataweza kujiepusha na mambo kama ya kutumia madawa na pia peer pressure. Mbeũ njĩthĩ nĩmahĩmbĩirie ndeto ĩno na magacokia ngatho cia mwanya nĩ gwĩcirio, makiuga marĩ na mwĩhoko mĩtũrĩre yao nĩ kũgacĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithira wa Kĩhara.